guku badu guku ruturi eto twaga tumunyitirire hindi tuvuga tumunyitirire sami na Ngai akurathime na gwike wega na ni hena ciringi 3,000 Ngai witu arokurathima riwe nawe heci guciarirwo ni mutungatiri na woroto ndigire mundu wothe worotirwo mutungatiri kanitha-ini uguo ucio ndiramutigithia riwe Kenya megere kire ukurehaga 5,000 riu ukiongerecia mugeni ndu wa kanitha-ini irio kimuriki wa kanitha-ini haya ciringi 5,000 Dennis ni hena ciringi 5,000 acoke kire 5,000 na thimu tondu icio 5,000 icio kwetite ni kuhe ruthu wa mam no kanitha-ini kwagia mugambo wa Ngai wa muoroto uguo wongerereka 5,000 nicio icio ita mugambo wa ndungata nduri itheru ucio moraga nginya civengi tondu Ngai muragwo akiaria na kirathimo kiria kuona ye Ngai sawa rugama mwena uyu Dennis witu rugama haha uguo ndikwenda uthire rugame haha uguo haya urathi atia sawa Ngai akurathime na gwike wega uroya na kirenda kuka Jose Amen.